Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni na thengio muno ni guthie na mbere na gutucagura na karibu sana thiini wa tafarira ya Why Are You Single. Mutumia uria anyitite ugeni etagwo Consolata Gatwiri na mutumia uyu ahikite maita meri ihiko ciake cigithiraga ni agutwira niki na iguru ria mothe ri ari haha ni tondu wa kwariria mutumia we in a toxic relationship kihiko giaku gikoragwo bara every now and then ginyagia ni uticagirwo maicokerwo ni ukuragwo we ukona tario itheru ugatinda hau. Mutumia uyu she lost her daughter na njira ya mwari kuragwo ni boyfriend yake, so she's taken it upon herself to create a lot of awareness about narcissists na kwaga guikara thiini wa toxic relationships tondu ni ugukwira kuu. Consolata niwe turi nake muthenya wa umuthi na tukunyita ugeni. I really want your comment in the comment section na korwo ni comment iri na gitio no mbere ndayari. Tafarira ino turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda yuikaine ta AMG Realtors na kuria mwena wa Nanyuki turi na project Jeruna ya Waga, very nice in a very nice location. Mwiroreri tiri wa guku ni red soil na ni kundu gukuhiriirie town. Ni turario horo wa 20 minutes from town. Project ino iri farafaraini inarami kuria mwena wa Nanyuki. Turameta Daiga View. Guku no wake nyumba yaku ya holiday home, no wake nyumba yaku ya guikara ugienda guthamira kuria mwena wa Nanyuki, ona no wige for speculation ukendia baadaye broti citondu ni ikuhaiba na njira nene muno. Mwiroreri ni undu wa kiuria kiri ungikorwo ri nakio, be it the exact location, neighborhood hana atia ni neighborhood very developed, na kiuria kiri ungienda kuria kigie migunda eno ukwaraniria na AMG Realtors na namba yo tukwandikiire screen-ini yaku mahurire nigetha kiuria kiri giothe ungikorwo ri nakio umorie. Kwina marihi ma cash na kuri na marihi ma pole pole, koguo kiuria kiri giothe ungikorwo ri nakio please call that number that is on your screen na ni uguteithiririo ni kambuni ya AMG Realtors. Turi hau mwiroreri ndirehoka ni urathie na mbere na gubangira thiguku yaku ya Christmas na thiri ya travel. Ni tukoretwo tugifundithio muno ni Bountiful Safaris ati ni kubanga tene na kubuku tene riria mathogora matathiete iguru muno. Koguo kiri urabatara gwika ni turakuhe a very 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 nice offer, very very attractive ya gucera kuria mwena wa Mombatha starting from 35,000 kumagia riu ginyagia mweri-ini wa December, starting from 35,000 per person sharing kuringana na thiku irio kwenda guikara, kuringana na ukwenda guthi na ndege kana SGR, murathi muri igana, muri na ciana, mukwenda guikara mukawo hana atia, ni excursions iriku mungenda gwika. We will make a tailor-made package just for you, but starting from 35,000 ni uguthi Mombatha for 2 nights 3 days. Itikira kwaraniria na Bountiful Safaris nigetha wambiririe kubuka thafari yaku thaici, na turi na option ya lipa pole pole, ati no wambiririe kurihira thafari yaku kumagia thaici ona korogathie mweri-ini ucio wa December. So call Bountiful na namba yo tukwandikire house screen-ini yaku nigetha ubuku thafari yaku. We go and explore Mombasa. Haya, mwiroreri riu ukujitikiria nyite ugeni Consolata kana Koni, ndimwe Koni kumana na ritwa riake ria social media. Karibu sana Koni. Thank you Monica. Niko invite guku metha ya Kagoni. Ani uraruta wira mwega by the way. Thank you. Kurehe maundu maya ukorwo ukirehe ri ni urutani mwega muno kuri andu aingi. Nengogeria kwaria Gikuyu uria nguhota tondu ni ndiramenya umete kuria Meru. Ndi Mumeru no ngaya korwo hikite Gikuyu-ini maita meri na nginya riu biashara-ini ria ndokire Nairobi ri turutaga na Gikuyu. Koguo ni ona njaragia Gikuyu better than Kimeru. All right, kiari tuha hanini ukaikia kiugo kimwe gia Githungu here and there. No so far nema maybe hogome kidogo no gutiri kiugo gia Gikuyu itangihota kwaria. Perfect. Koni kwanyu ni Meru ku? Kundu gwetagwo Kibirisia.
kana Imenti. Imenti. Kana Bore. North kana South. Imenti. Ukai. Imenti. Imenti Central. Central. Ndo mira ndekaire tukanini ona ndiare kibandi. Nirio waumire. Ugithie ku? Ngioka Nairobi. Wakire Nairobi wikaire tukanini fiu. Yeah. Haya, wina miaka ta igana? Next year May ngukorwo ngitani 60 years. Aca we. Ndaciarĩtwo 1965. Ati? Ukihana nyarari. Riu ri ni Ngai. Wana nyarari ya kindu miaka 40, 45. Actually my first born yura ndagĩte ndi 14 years is now over 40. Your first born? Wagire mwana wina 14 years? Ni ndarĩpirwo ndina 13 years na ngĩmũciara ndi 14 years. Ni mundu wa muciĩ, reke twambĩrĩrie hau. Warĩpwo nĩ mundu wa muciĩ kana mũrata kana mundu ũĩ kana gwathi atĩa? Actually kĩarĩ o kĩmwana twathomaga nakĩo, no rĩu gĩkĩnyitĩrwo nĩ imwana ingĩ igĩrĩ. Na nĩona kana ka 13 years kairĩtu ti kanene mũno. Mwarĩ kĩrathi kĩmwe? Twarĩ kĩrathi kĩmwe. Okay, wathomaga ku? Ndathomaga Meru. Primary school ya kũu gwitũ rĩu gwĩtagwo Bore. Na mwanake ũcio twathomaga nake. Ithuĩ aciari itũ matiganĩte ndina 12 years. Baba wanyu na mamu wanyu? Magatigana. Rĩu na nini first born gwitũ. Nona rĩu ndi first born nĩ tani ndatigwo na ciana ndĩcirere. Mamu wanyu athia mutiga gwa baba wanyu? Kĩmeru ndũthia na ciana. Ucitigaga kwa muthuri? Ucitigaga kũu. Kĩmeru wĩragwo ndũrĩ mwana tondũ okire na mwana. O ũrĩa wokire ũthio ũguo. Ucoke ũguo. Kũu nĩ kwega. Gũtikoragwo macira ma child custody ta Gĩkũyũ-inĩ? Gũtirĩ, no rĩu thikũ ici ciĩkuo tondũ nĩ tũrora na ciana. Nĩ mũrora rĩu? The generation ĩno yokire rĩ, nĩ yoraga na ciana ciao rĩu. So mamu wanyu nĩ amũtiga? Nĩ atũtiga. Na we nĩwe first born? Nĩ first born. Nĩwe ũrĩroraga ciana cianyu? Rĩu mũthenya ũcio the fateful evening ndaumaga gũthĩa. Gĩcagi andũ a gĩcagi we ndũngĩmenya ndeto cia gĩcagi. Nĩ njũĩ gũthĩa. Andũ arĩa maikarĩte gĩcagi-inĩ rĩu hĩndĩ ĩyo kĩhinda gitũ nĩ ume thukuru. Angĩ mathiĩ magatahie maĩ, angĩ magacarie ngũ, arĩa angĩ mathiĩ gũthĩa. Gĩthĩi-inĩ na tondũ nĩ niĩ ndarĩ na hinya rĩ, niĩ nĩ ngũhota gũkua irebe rĩa mbembe rĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ gwĩka atĩa? Gũthĩa. Arĩa angĩ magatigwo rĩu the youngest, acio angĩ magĩcaragia ngũ, arĩa angĩ maĩ, arĩa angĩ mathithe waru. Nĩwona rĩu ndatiga ndabanga ciana na niĩ ngathiĩ nyina wao agathiĩ gwĩka atĩ kũruta mawĩra marĩa maritũ. Na mĩaka 14? So this time kĩmwana kĩu rĩ nĩ gĩakoretwo kĩambĩrĩria kũ show interest. Nawe? Twĩ class 7. O mũrathoma kĩrathi kĩmwe? Class 7? Nĩ gĩacoaga interest no ire cioĩ ũguo. Agĩcoka rĩu that year nĩguo makoretwo marua. Rĩu ndiũĩ kana nĩ kwĩrwo meragwo mũndũ arua no mũhaka agĩke kaũndũ kana ndiũĩ nĩkĩ. Ahure mbiro. Tondũ ndĩreciria nĩ marutaga nani, mahuraga nani tondũ niĩ ndingĩ understand. Rĩu niĩ koni wakwa rĩ ngĩthiĩ gũthĩa ũrĩa thiaga gũthĩa. Nĩwona nĩ after school. Ngĩkora kũrĩa kwĩna andũ aingĩ gĩthĩi-inĩ. Nĩ twathiaga tũkara raini. Ngĩara raini. Rĩu niĩ ndaumaga kũu gĩthĩi-inĩ kĩndũ thaa 1 cia ũtukũ. Mũgũnda witũ nĩ mũnene, nĩ 20 acres. Na nĩ twahandaga ngano. Niĩ ndakinya hau o gwitũ kũu mũgũnda-inĩ rĩ, ngĩkora anake acio marũngiĩ marĩ atatũ. Makĩngeithia, ngĩmageithia. Nĩ andũ ũramenya? Ona aya angĩ mwathomaga nao? Acio angĩ ndiamamenyaga, no ũyũ nĩndĩramũmenya wega mũno. Rĩu ngĩciria nĩ ngeithi tũrageithania rĩ, ngĩigua manyita kĩa hinya makĩngururia ngano-inĩ. No na rĩu ona kana ka mĩaka ĩyo gatiramenya nĩ kuga mbu kana nĩ gwĩka atĩa. Already maica nĩ mambĩte kũhũra nĩ gũkorwo ndĩ haha itarĩ na aciari. Mathĩna marĩa mũndũ ena nĩ maingĩ. Na ndiratake nĩ serious tondũ nĩ mwanake njũĩ. Ona ndirĩ na akiri cia gwĩciria kũrĩ ũndũ marathiĩ kũnjĩka. Ndeciria no itherũ menarĩo.
nie o kamurigo kau ndakomeire kau ndakuite ka muturi niko ndakomeirio ndaika 5 kana 10 wira ucio ugithira riu aya eri nio makunyitite wega muno ndaika icio ciathira ri ngiukira ngitua mahuti ngihura riu ngiinuka riu ngithie ngiriraga no ndakinya mucini ndingithie na mbere kurira no kurio niki no uranjuria nie ni nyina wa ciana no mwaka nyingire no mwaka I compose myself nyingire tatari undu njikirwo baba anyu ni ukumukora baba ari ndakoragwo muci maita maingi ni akoretwo na mutumia riu uria endaga kuhikia that time watumite mamu wanyu ore tondu na mami akiura mutumia ucio ni ari na mwana already ni aciarite mwana we kogwa turawa wacungwa baba wanyu we winuke ukore ciana cianyu na no mwaka compose myself ndingingira ngiriraga tondu ni mekumaka niki giathi na mbere ni wona riu ngingira no horo ucio ni ngitigana naguo ngithie ngithamba uguo ende wagicagi tutiathambaga mwiri ni just gwithamba uria ukota gwithamba riu ngithamba uria tui mwiri twathambaga Saturday kana Sunday niguo riu we ona ende ndireciria ni njagirwo gwithamba mwiri wothe ndathambire kuria gwa kianangwo ngeheria giko kiu nie ngeikara na ndire na wasiwasi na ndire na thina ni ndakoretwo ni ona riu kana ka 13 years no endo na period ciakoretwo cioka itiikarite muno ningi wonete ta maita meri na kuria thukuru ni twarutagwo ndeto ciaki na turarutwo na Kimiru tene ndiwe kana andu othe mathomaga na Gikuyu kana ruga yao na ithuĩ twathomaga na Gikuyu riu urathomithio na Kimiru magacoka makaingiria ritwa ria Githungu fertilization ovulation wa ni uramenya ndeto icio ni ndu fertilization ndireciria ni fertilizer tuitaga mugunda-ini na ndi serious niguo waigua fertilization ukaririkana kuria mugunda-ini ni tuitaga fertilizer tukihanda mbembe kana waru DAP na CN ovulation ni mbembe ri cirokanira tondu ni uroka mukarutwo nginya mbembe ni cio ovulataga mbembe riria ireka irahira ni pollution kana ciitagwo ndu kindeto nyingi ugatukania ukarigwo ndiwona nduranyita riu nie rira ndaririkana ni twarutagwo ndeto cia menopause periods menopause riu nie rira period yakwa etokire ona ndiatindanĩire menopause ndiagiuka menopause ndioka twerirwo ndeto cia kuona period na menopause na tutiarirwo menopause tutierwo menopause ukona wina miaka higana koguo menopause nioka riu nie ndire na shughuli ona ndiratindanĩra ndina thayo muingi muno tondu riri menopause ri nioka by the way hena andu makoretwo magi comment makoria waga period you should know you're pregnant but I am asking myself mundu wari gicagi warereirwo gicagire niki woya at 12 years kana 13 umuthi mwagirwo gucokeria Ngai ngatho kwina TV kwina radio ta ici cia metha wa Kagoni kwina maurutani maingi turaruta andu nginya Facebook ta icio ende one twari nduma-ini ta mutito-ini kabisa tondu like my time it was just after Mau by the way tumaheo wiathi 1963 na ni ndaciarwo 65 twathianga uguo ndathie thukuru 70s tiguo riu ino bado ni late 70s iria ndeto rugano ruria tui muno ni rwa Mau na wiathi ni ruo muheagwo ni aguka na cucu guka twiraga uria maturaga maruhaga riu niki kingi njui gutiri mwarimu nake ni aturuta na Kimiru mukerwo na Kimiru mugacoka mukerwo tari ure ati ni ukagia na kahinda gaku ucoke thutha wa ida riganona ugie na menopause riu hau ni ndera andu kindu wanyita ki ndauga period nio moigwa na Githungu na menopause mwana ucio anyita ki kindu kiamenyeka hau nothing
Rĩu niĩ rĩrĩa period cio rĩrĩ ndaugire nĩ menopause. Na ngĩthiĩ na mbere ndiatahĩkire. Tondũ of course nĩ ngĩte ciana ingĩ thutha-inĩ ngamenya mũndũ nĩ atahĩkaga, nĩ aiguaga nginya metallic kĩrĩa taste. Gũtirĩ ũndũ niĩ ndaiguire kanua gakwa, ndiũĩ kana nĩ mathĩna marĩa mandindĩkĩte nĩ gũkorwo itarĩ na aciari. Tondũ gũtirĩ ũndũ niĩ wacenjia, ndiamenyire nĩkĩ kana kwĩ mwana ndĩ nake. Na tene rĩ, tondũ andũ a marika makwa rĩ, nĩ mekũmenya twagĩa na twaigua twĩna tukĩrĩo nĩ nda tugaga nĩ mĩnyoo. Nĩ mĩnyoo, yes. Simple. Nĩ mĩnyoo. Na mĩnyoo yanyuagĩrwo cumbĩ kana mahuti mangĩ mũtherũkie. Exactly. Rĩu niĩ nĩ cumbĩ ndanyuaga, nĩ mwana ũramũbunda. Nĩ mwana ũrathaka. Kamenya mĩnyoo ĩno kaĩ kĩnenehire atĩa. Rĩu nĩ tũranyua maĩ mathũkanu nginya magũtana kũu mambura makĩ. Rĩu niĩ to me nĩ mĩnyoo. Koguo ona nĩ nderaga my cousin na my brother ũrĩa mũnini mauma kũrĩithia. Kamera ta reke ngome na nda, mũrũgarũge mũgongo. Nĩgetha tondũ mĩnyoo ĩno rĩ, ndĩranyua nginya cumbĩ mũingĩ na ndĩreka atĩa? Ndĩrathira bado no ndĩrigua ĩkĩmove. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwana ũrathaka. Nĩ mwana. Na kwĩ handũ kwĩ irima rĩenjekete hĩndĩ ya tene njiguaga hĩndĩ kwarĩ na mbura. Kwarĩ na irima rĩarĩ like 10 feet, twoimaga thukuru, tũgaka tũrũgĩte cui. Ũgathiĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ ũgathiĩ na magũrũ kũumĩrĩra na kũrĩa. Rĩu ni every day, every lunch. Wekaga ũguo? Na every evening. Na wĩna nda? Akĩrĩ o kawaida. Na ndĩrona nda ĩno nĩ ĩraneneha. Ona ndĩanenehaga. Hatiarĩ kĩndũ. Kana ka 13 years ona gatirĩ na mwĩrĩ. Ti ta thikũ ici rĩu ciana nĩ irarĩa, nĩkĩ twarĩaga? Rĩngĩ nĩ ũrĩire gĩtheri kana mĩtungo. Ona rĩngĩ nĩ wagire. Ona rĩngĩ nĩ ũkuma thukuru ũkore gũtirĩ irio. Nĩguo. Koguo kamwĩrĩ kau nĩkĩ kenakĩo. Arimũ thukuru mationaga wĩna kaguo. Ona gũtirĩ mũndũ wamenyire. Gũtiarĩ na changes. Nginya rĩrĩa ndakinyirie mĩeri 7 nĩguo njikarĩte thĩ na my grandmother andorete ũguo ũndorete. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ha mbaru ciaku yana tarĩ kũgucania? Kaĩ wĩna kĩndũ thĩiniĩ? Mĩeri 7. Na mũtũraga na cũcũ na ndarĩ ona. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa wĩcirĩtio na arimũ ona anybody. Rĩu rĩrĩa cũcũ anjĩrire ũguo ngĩmaka ngĩmeria ngoro. Kĩmako kĩrĩa ndamakire no niĩ ndiũĩ kuonania kĩmako ona ũmũthĩ nĩmakaga. Kaĩ wĩna akwĩra kaĩ wĩna kĩndũ. Nĩkĩ mbaru ciaku ngarana nĩkĩ ciagucania ta wĩna kĩndũ thĩiniĩ? Wĩna kĩndũ thĩiniĩ. Kaĩ wĩna kana? Nĩ atũmorania. Ngĩmaka na mũbango, ngĩmaka na style tondũ ngĩmuonia nĩ wamaka. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ. No nĩ ndamba kũmaka na ndaririkana. He kaũndũ gekĩkire mĩeri mĩingĩ mĩthiru. Na he kaũndũ waiguĩte mwarimũ akĩhĩtũkia. Rĩu rĩ, ngĩkĩgera hau ndĩ very uncomfortable, ngĩũkĩra ngĩtiga cũcũ. Ngĩthiĩ kĩoro, ngĩrĩra. Ngiuga oi mwathani. Kai. No gũkorwo biũ nĩ nda ndĩ nayo. Niĩ ngorwo na kana thĩinĩ wakwa. Niĩ ngĩmaka, ndaririkana baba nake nĩ egũka. Akũhure. Niĩ ndaigua ta ndĩrenda gũkua. Ndirĩ ndaigua ngĩrwo atĩ gĩkuũ kĩngore rĩu ndeka ĩyo. No mĩaka ĩno yothe mathĩna marĩa ngereire nĩ maingĩ mũno. Ndikoragwo na hinya wa kwĩyũraga. Nĩ nyonaga rĩu njagĩrĩirwo gũkua. No ndirĩ ndetĩkĩrania atĩ kwĩyũraga ngandĩki guoya. He mathĩna nyonaga ngona niĩ Ngai ũka ũngĩre. No niĩ gũtake my life. No ihinda rĩmwe ndageririe no it was very not a good thing. Nĩtũgũkinya hau. Rĩu rĩ, kuma hau nĩ ngĩambĩrĩria kũmaka. Ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kũhoya. Nĩndahoyaga mũno. Niĩ ngoretwo ndĩmũhoi Ngai kuma ndĩ kana kanini nĩ mathĩna. Kũhoya kũrĩa serious. Na ona ũmũthĩ ũyũ, ona wakorwo makanitha nĩ maratũhĩtithia, nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũtũraga igũrũ. Na kwĩ Ngai wa ciama. Andũ matikae kũhenio. Nĩ ndathire ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra, oi ndũkendirikanie mũthenya ũyũ warĩ ũrĩkũ? Tondũ ndiraririkana. We mĩeri ĩyo 7 no ũririkane? Na no makandirikana ona menye ndĩ na mĩeri ĩigana.
Imagine ndathire ngiririkana muthenya uyu ri ni wari muthenya traumatic niguo ndokire ngithii gwika mathabu imagine ngiririkana nginya it was February kiambiria gutara riu kuma February ri ino ni mieri 7 riu no amenya uhoro ucio ndungihithika ringi cucu ni athi ni era baba baba nake ni atumana mami ni akirwo ni ndinada mamu wanyu andu othe riu ni kumaka ni gupanic na itura igima riu ri ni mapanikire mamu wanyu ni agucoka arafu ndio nona it was like a abomination kugia tha icio no ngigia nda gutiri it's not a big deal mundu ona thia na ihu riake na ona mararuta nguo magathie mukonyo wenja wothe atukwo ndio ni wagia nda na miaka iriku 13 wa mbere wi mumaraya wa mbere ni warehere family yanyu giconoko we mwana ona wagirwo kuhurwo na mahiga uragwo tondu we nduri mundu niguo riu ria baba okire ri akinjita nyumba nene ni kwari na nyumba nina kinjira we mucenji uyu ri we mucenji ni waremo ni thukuru ngikira niguo hona wonjonorithie ngikira riu ni kuinina ni kumaka ndiramenya uria ngumwira ngikira akinjira kumania no muthi ndirenda gukuona guku uthie ku thie ugaikara wa cungwo cucu wanyu uriku riu cio nyina riu uria nduitwo ngioya uriri niona ndio na gutiari na merengeti mingi riu tondu twakomaga na my sister in one bed ona gutire merengeti na ni ndeingatwo ngithie ngioya makonia meri no ni kwari no riri ngioya makonia meri ikonia rimwe ngitinania rigituika kiria ngiara thi riria ringi ki kwihumbira tondu murengeti ni umwe twi naguo na my sisters ndingithie naguo na riu niona we outcast we ona ndwe kindu gitarendekana kuguo na gukorwo kiumbire ikonia muci ucio ri ona ni favor ni favor rekirwo wagiru gukorwo thiete muno ingatitwo kana uthiete muno uguo riu niguo ndakiuririo no responsible ngimera ni mwana keng'ania baba agituma thuri kwao mwana ke akiuga ni ndiri ndi muwe ni ndio kana kau karutete tondu ni ona riu ari mundu munini onake ndio ko menga matina mberia tha ici kuruga aruta kuruga mamberia da Joseph withe wa Jesu akiruga riri meri ena ihu ithe ndaumite akiura ni muraika wa mucokirie muraika wa mucokirie matina mberia wiciria ni mumbire wao wa kuruga gakiruga akiuga hati kugithirira hau na gagikana no horo cio githirira hau na gakana mbere ya thuri ndeiguire matumitwo athuri 3 kuguo na ndarihirio mburi ya gukuna kuguru akiuga ndoe na ndari ahutie na ndio tutioe ndeto cia DNA tutioe tutioe kuma ona niwe nenda tutangiaririria ndungigia na courage ya kwaririria ndeto cia ihu indio riu ikarite wetereire gutwirwo okire gutwirwo nikio you at people's mercy niguo mami riu akirirwo na kiagiuka andora ri akiriwo ni gatu gaka niwe anga ndiganaga this ndiari munene u ndeciria ici ni ngima cia Nairobi na theri na nyama choma cia tumete ngaiura ndio wari ka 1GB akindora uguo akirigwo niki my father nake ni akoretwo nginya haikania na akire mutumia mucie guku kwanyu riu riu riguo mami ugire akiuga ngukite kumuona uhoro ucio ni ndirakinyeirio uria twingienda kuga ni ngumurira mbeca cia thibitari njega ndagathie thibitari fane akinjuria ni kurathi clinic niguo ndakoretwo ndambiria clinic ndina mieri 7 ngimwira ndirathi hana kinjera ndugakome kuu andu ni mekaga atia andu ni makuaga akiuga ni agitiga promise mwana angigea na thina ri mundehere athie thibitari njega itagwo Nkobo Mission Hospital Nkobo Consolata Mission Hospital it is the biggest
Rĩu nĩ twathire rĩu ngĩambire gũthiĩ clinic. Ndio mathĩna nĩ maingĩ ona ndirĩ na gata nĩ kambĩrĩria kidogo. Nĩ nda drop out of school. Of course. Nĩ nda drop. Ngĩambire gũthiĩ clinic ona iratũ nĩwe tũtirĩ. Rĩu mũndũ arathiĩ ũrahũra 10 kilometers kũgũrũ gũtarĩ kĩratũ. Tũgĩthiĩ ũguo. So the day came. Ngĩthiĩ thibitarĩ ũrĩa thiaga clinic. Makĩnjĩra ũmũthĩ rĩ ndũngĩinũka. Ĩtĩ ũkũgũthĩte kilomita kũgũrũ. Ngĩmoria nĩkĩ. Makĩnjĩra tondũ mwana ũmũthĩ nĩ agwĩka atĩa? Nĩ agũka. Nĩ ona ndiramenya nĩ ndeto irĩkũ marahe. Mwana nĩ agũka niĩ ndĩreciria gũka na magũrũ make ũguo ahĩtũkĩte na bara. Agerere hau ndĩmuoye ndĩmwĩroka. Ndũrĩ ũrakuũkĩrwo mwana ũyũ arĩũka atĩa? Niĩ ndirĩ na harĩa aroka ndeto cia mwana gũka na nĩ tũra kliniki weragĩra koteragwo kliniki. Nĩ ndeto ici Monica. Nĩ hĩndĩ ciambia itiaragio. Nĩ ona aya maragũthima nĩ mararigwo gaka nĩ kũgathiĩte. Marakuona we kanyamũ kagĩrĩirwo kũnyitwo ũguo kahũrithanio thĩ tondũ rĩrĩ. What is this? Tondũ na ndathiĩ clinic atumia makĩaria nĩ moragia nũ ũkire na kana gaka. We kana kayo ũtarĩ thoni. Ũkĩte gũikara thĩ haha gũthikĩrĩria ndeto cia atumia. Ngehera na ndiaragia mũno. Tiguo ũguo ndĩraceneneka thaa ici. Ndiaragia. Ngehera ngathi kũrĩa ngĩcũthagĩrĩria ndaigua rĩtwa rĩakwa ngeka atĩa. Rĩu ngathiĩ nyingĩrĩte. Rĩu rĩrĩa nderirwo ũmũthĩ mwana nĩ agũka niĩ ona ndirĩ na shughuli. Nĩ agũka okay. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nguo cia mwana kana kĩ? Ndirĩ kĩndũ. Ũrũgamĩte ũguo ceni. Ũguo ceni. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ mami anjĩrire ndigakome gũkũ. Nĩ ũigua ngũmera? Gũkũ andũ nĩ makuaga. Ũrera ndagĩtarĩ. Na kũu no kũ mami aciaragĩra ciana ici ciake. Nawe ndakuĩte. Atĩ mami anjĩrire ndigakome gũkũ andũ nĩ makuaga. Mami anjĩrire. Ngĩona naci ũcio andũ akĩnjĩra tondũ nĩ makĩũĩ mami wega mũno. Akĩnjĩra atĩ ngĩmwĩra anjĩrire ndigakome gũkũ andũ nĩ makuaga. Akĩnjĩra agĩkwĩra atĩa? Akĩnjĩra thiĩ ngakome Nkobo Hospital. Akĩnjĩra ũgathiĩ rĩ kwarĩ Tuesday. I remember very well. Ngĩmwĩra ndigagĩthiĩ Saturday. Mana nĩ agweterera ũgathiĩ Saturday. Ngathiĩ Saturday. Rĩu nĩ ndĩrahũra mathabu makwa no makanyinũke mũciĩ tũbange ũkahora. Mami gũtirĩ thimũ. Mami erwo tũmenye ũrĩa tũgathiĩ ũrĩa tũgatwarwo thibitarĩ. Yani you see kaũndũ kau nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo kũharĩrio atarĩ na ihenya. Ndio ndagĩtarĩ agũthima nĩ ũhingũkĩte we. Rĩu ndagĩtarĩ aranjĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra mwana nĩ aroka ũmũthĩ. Mwana nĩ aroka ũmũthĩ. Ngĩmwĩra akĩnjĩra mwana nĩ aroka ũmũthĩ. Kwoguo rĩ ngĩmwĩra rĩu nĩ wamenya mami no mwaka kĩrwo ona ndirĩ na tigiti wa gũthiĩ no mwaka ngĩcoke mũciĩ. Kwoguo rĩ kaĩ tũtangĩrehe harĩa hakuhĩ ngathiĩ Friday na nĩguo mũthenya wa thoko nĩ njũĩ mami nĩ agakorwo thoko. Nĩ ndarehe harĩa we ndauma Saturday. Ndauma Saturday woka Friday. Mũtumia ũcio she was so angered. No rĩu gũtirĩ ũndũ angĩanjĩrire bado I think nĩ anjiguagĩra tha. Ũtarakĩnyitwo na kĩ. Akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩ mwana aroka ũmũthĩ. Ngĩmwĩra aroka ũmũthĩ. Ngĩhana ta ndathitũka. Ngĩmwĩra arabu akĩnjĩra ũmũthĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkomete thibitarĩ. Ngĩmũria rũciũ. Rũciũ. Tondũ rĩcio nĩ kaũndũ mangĩtwara mbere. Ona mwana ũyũ twagĩeterere. Kaĩ harĩ na ihenya irĩkũ nĩ ihenya rĩrĩkũ rĩrĩ. Agĩtũire nda mĩeri 9 nĩkĩ arenda gũteng'era. Ona tweterere ona rũciũ. Ngĩnjĩra ndakwĩra ũmũthĩ mwana ũyũ nĩ aroka. Rĩu hau nĩo ndanyitĩire kĩmako. Ngĩmaka rĩngĩ ngiuma ona ndierire mũtumia ũyũ kwa ĩri. Ngĩrũga chwa kuma karĩrĩ kau athimagĩra piu. Ndiarĩ na iratũ. No nĩ ndathiĩte kwa my neighbors ngathiĩ kũrĩa kĩara-inĩ kũrĩa mateaga
kwari na neighbors ya Tongu kuria mateaga iratu nguru na ki na ki ni ndathiete ngarogota iratu tondu riu ni ndatwika muthii wa guthia kumagara ngoe iratu ciahite ni riua ikegonya uguo na igatu ni ciari ndembuku riu na nocio ndekagira tondu ndiari na mbeca cia gutumithia kogo ciara ciari nja na iratu ici igonyete atia igonyete uguo ndiakanyanga thi iratu ciakwa ihana cia budi nada ndande gutire ndande gutire tinene aca ndiakanyanga ni ukuigua murumo wa gukanyanga to kiratu giki ni kihayite ni riua gikarora nda iguru riu ri okay riu ni makire ngeciria atiriri ndikugera kuria tugera icocoro tukiinuka tondu riu ni kuinuka wainuka no makanyinuke ngere baba kana guka kana cucu mwana ni aroka kana my step mother itakire na mbeca itakire ona uri ingithie kwa mami Miru town tondu guku ni gicagini to mwaka ngioganizirwo na mwana ni aroka umuthi ni ngukite na no kurura rora bara riu ni ngira atiriri koni eciritie na meciria make ri reke ngere barabara ino highway ino ya Meru na Nyuki highway ndikugera kuria icocoro ira tugeraga I think ndari kind of mentally retarded muraigua maundu macio ati nyue muramaigua atia kwira kaundu gataranyita ucio ni mundu utara coordinate ndatigiti itheruka oka gutheruka gutherukira ndagoko ni mathina Ngai riu ni ngira ndikugera kuria tugeraga shortcut gukera na highway nigetha mwana uyu atwe guka andu mandeithie na mamuone agiuka ona ndiramenya ariuka atia ndiramenya ni andu manyonere mwana agiuka mandeithie riu ni kunyita bara tondu at least you know is a busy road kwina matatu kwina ngari irahituka mundu no andeithie na gakari no ndathi henya ria kamuti ndengerete nduri ruo nie ndikotire undu ndireigua thiete speed ciakwa ni ni ucio ndecire muthenya ucio ungiari wa gutengera ni ngiaheirwo mendo na nie ndire mutengeri na sharari no muthenya ucio ndatengerire icio kilomita 10 ngikava ngeinuka fortunately na ni njitikage kaundu gothe ni uturo-ini wakwa ndina Ngai I believe so much ati ni ngoragwo na Ngai ndunginjira undu ungi baba ndakoragwo mucii no muthenya we mucii ngikinya kindu thaa 7 thithite thaa 7 ngiona baba ni ndamwitigire no ngikena hanini ngiona at least ekuo riu ngithiete ndihithite ndihithite na rugiri nginya kwa cucu ndirenda kumuona ni anjirite tutikanonane uguo tutikanonane face to face riu ngithi wa cucu ngikora cucu nake ni ikarite thi ni ndiararia ranji waru ukimitwo waru wa white utari kindu kingi icio ni twariaga muno tondu Miru waru ni muingi icio ciari like main dish waru utari kindu kingi ukimitwo gwo wa white ugukuririe maitho icio ni irio cia bata ni irio njega ngikora cucu no araria ndathi ngikara thi hau ngigwithia kirero chua ndiramwira anything cucu akije niki ngarana niki kimwira ndero mwana ni aroka umuthi mwana ni aroka umuthi cucu nake akiremwo kumeria kimukimo kiria guikitie kanua akweke muite mwana ni aroka umuthi ni ndirera andu mwana ni aroka ni aroka umuthi ni announcement ni aroka cucu kimukimo kiria kiuma kanua kia waru ri no atuire ngiona ambiria ukimeria na slow motion agiukira tandata kunjira ni atia ngiona na nie ngithie karugiri-ini ndio no kurira ni ndirarira na nyina inete ndirarira ngithie karugiri-ini gucuthiria cucu athiku ngiona ni athie nginya gwi my step mom nona riu ndeto tene ni gukinya niyo cia kinya nagiro kitari hu atu guthie direct umwire mwariguo no mwako uthie na mutaratara na nona mutaratara na
already nĩ hingũkĩte mwana agĩrwo gũka anytime na mũtaratara nĩ wona ũrĩa wĩ mũingĩ. Rĩu agĩthiĩ akĩra my step mom nake ngĩona nĩ agĩũka agĩthiĩ agĩkora baba kũrĩa arũgamĩte na kũu, ngĩona baba amaikĩria moko, niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ngĩona cũcũ nĩoka, ngĩcoka ngĩikara thĩ rĩngĩ o hau ngirĩte tatarĩ ta itanoima hau. Okay, tũikarĩte my step mom agĩũka na kanoti karĩa karĩ ga 5 bob, we ona ndwakonire. Ndagakorire. Ciringi 5 iria ciarĩ cia brown. Noti ya 5 na ya 10. Ciahũrĩtwo Kenyatta, ciacoretwo Kenyatta. Agĩũka nako kau ka 5. Agĩũka akĩnengera my aunt, sister ya my father. Akĩmwĩra werũ ũtware ũyũ kwĩ nyina. Mami akorwo Meru town thoko. It is another like 30 kilometers. Muri kinya mundu urahe. Na wamenya ndio nĩ cia ndio kwari nginya matatu gutiari. Ni mweterere. Tweterere goke karĩa kamatatu karĩa mwakaraga mũroranĩte ũguo ũkiuma ngari-inĩ ũkera mũndũ you look familiar ndiwe kũrĩa ndakuonete. No kumuonete ha matatu-inĩ mwarorana mwathi mũroranĩte. Mwakinya thoko. Mũkiuma kamera you look familiar. Ona ndiwe kũrĩa nĩkũ ndakuonete. Ũmũhũrire mbica haha, mũkũroranĩte haha mũhũra mbica. Rĩu nginya aingĩra in your memory. Yes. Rĩu kau nĩko twagĩrĩirwo gũthiĩ kweterera, na gwakorwo tũiyũrĩte rĩngĩ ndũĩ kana ũkũnyita cuma ũthiĩ na mĩrĩre whichever. Nĩgokire. Rĩu kaĩ twauma nginya mũciĩ. Tata nero nĩwe ũrandora na ndahũrĩte nguo, kaĩ nguo ciahũragwo gĩcagi all the time. No nginya ambe ahũre nguo. Akĩhũra nguo nginya thurari, ngĩona ameanĩka hau. Atheinde. Nyeki-inĩ harĩa. Ndũrarũmwo nĩ ruo kana? Niĩ ndirĩ handũ. Na tondũ na ndiramaka tondũ mwana ũyũ ũregũka niĩ ndiũĩ ũrĩa arĩ. Niĩ ũcio ti thĩna wakwa, reke mwana oke. Niĩ ndirĩ part of that. Aca. Arĩrĩa arenda gũka nĩ akĩate. Nĩ arĩũka. Kũrĩa gũkĩra niĩ ndiũĩ. Tondũ ndirĩ na barĩ. Ona ndierĩtwo kũrĩa ana ciana icio ciũkagĩra. Koguo ũrĩa gũka niĩ ndirĩ na ona ndirĩ gũtirathumbũra. Nĩguo. Aca. Na nĩma tondu angĩkorwo mũndũ ena mĩaka 12 nĩ ahenagio nĩ kana karagũrirwo na ũgetĩkia rĩ. Tũĩ kana gokaga na thũngũ na ngari iria irahĩtũka harĩa bara. Thibitarĩ rĩ. Rĩu ũyũ ũroka kaya aroka atĩa toguo ndĩreciria aroka na ngari icio. Kai. So my tata akĩhĩkahĩkwo nĩ cũcũ akĩmũria ndũ tiga ĩkĩra nguo ici hana ũguo agĩciĩkĩra ciĩna na maĩ. Akũhũraga ya gwĩkĩra yũme nĩgetha mũthiĩ. Tũthiĩ. Ngai. Na mĩanĩka harĩa nyeki-inĩ harĩa thĩ tondũ kuona mĩkanda gũtirĩ. Twanĩkaga rũgiri-inĩ. Kũu icegũ-inĩ cia ng'ombe. Rĩu anĩke ĩno flat. Nĩgetha I think riũa rĩake atĩ. Riũmange. Kũndũ gwitũ kũu ngĩciarĩirwo nĩ semi-arid koguo kwĩ riũa. Rĩu nĩ gwekĩrie nguo ciake na maĩ tũkĩwoka rĩngĩ from rĩu gwitũ nĩ like 6 kĩndũ tuge 1 kilometer tũkĩwalk to the tarmac. Twawalk to the tarmac nĩ gweterera tũmatatũ tũu twĩtaga you look familiar. Tũgĩtweterera gagĩũka tũkĩingĩra kamatatũ gaitũ tũgĩthiĩ tũkĩigwo thĩ tũgĩthiĩ rĩu walking another like a kilometer to where mom was. It was my first time gũthiĩ Meru town of course. Rĩu niĩ ndĩrona niĩ ndakinya Meru town ona ndirĩ na shughuli cia mwana ũyũ ũroka nĩ Meru town ndĩrerorera. Rĩu mami agĩthiĩ agĩtwo kũrĩa akĩrwo ndoka agĩũka na kĩmako akũrĩte maitho. Kĩnjĩra handũ ũrarũmwo ngĩmwĩra aca tirĩ ruo ngĩmwĩra okay. Before that, niĩ ndĩkana ndarwaraga mũno. Nĩ ndarĩ nginya na blood cancer by the way, leukemia. Ndatũraga ngomete thibitarĩ forever. Forever like every day. Kai. Na kwĩndi nginya ndarĩ na kĩronda gĩkĩ ũguo kũgũrũ gũkũ kwarĩ kũrengwo nĩ gĩikarĩte mĩaka 3. Gĩtarĩ kĩahona. Koguo na nĩ ndarwaraga what maugaga nĩ chronic pneumonia. Rĩu ngĩra mami atĩrĩrĩ niĩ ndĩraigua ruo nĩ ka pneumonia karĩa gakwa kanyitagĩra haha ũmũthĩ gĩikũrũkĩte haha. Ndamenya nĩkĩ? Nĩamenya nĩkĩ. Kĩma akĩnja atĩ kĩma ka pneumonia karĩa kanyitagĩra haha
riu mwe gaikurukite haha karuo kau niko ndaiguaga rimwe akituka uguo no ti muno kiona athituka ndanyuaga fanta akuya njire meigethi kija tanina soda yo na ihenya ndianina soda na ihenya na tene twanyuaga kahora ntwiragwo ndukanyua na ihenya ni mukoroko ni ndeto cia kunyua na ihenya aca ni unyue kahora ndugakorokere umeige thi kahora umepiki ringi after some time umeretie mata ukunde o ringi kahora umecokio kahora nekita roboti ndugakorokere ukona ni mukoroko atia jambithie guku ona wakorwo ni urameria mata uraito ni mata ni soda yo tondu mirigite ona nduri wa miona onaga fanta cio na gukihituka na ndona fanta kaingiriganirwo na tari ndi 59 years kaingiriganirwo ndanyuite fanta yo ndi 13 years almost 14 anyway ngirikia akira mami ni etigagira akira tata atiriri ke bus fare umutware ningoka rucio mami ni etigagira utwaro thibitari thibitari na ni kuma hau kilomita ingi 3 nkubu no coko igwa thare kuigwo ni matatu ucoke uthi kilomita ingi 2 maguru Ngai kwari muthenya wa gutinda ugithie ni ta muthenya uria wa ciana cia Misiri cia Israeli ciumaga Misiri na karuo ka pneumonia ni karoka no karoka haha time to time uguo na ndiri na shughuli ni pneumonia ona ngiko ni na ndawa ndanyuaga cietagwo tetracycline ningenyuete capsules ni ungimeretie ningemeretie gathirathire Ngai ndio ne ruo rwa kurumwo ni mwana Ngai riu cia tugithie tugikinya thibitari around 6 kido 6 magithima makinengera nguo makuo macio ma maternity riu kana karia karanengera nguo cia ki maternity kigana gia tumia ri kaigana uu riu ndirekera nginya ngingo ici na guku ni ciagwa mayanti akijira tondu riu ni wake adimitwo ri reke thie kwe mayanti ungi wahikite naku reke thie ngarare kwa Auntie Katrina nigagioka rucio kimwira ni sawa itakire na andu we ndaike mo ndaiguire tare githingithia gio kira hau githingithia taramenya ni atia kegwa kururuka kitengera kwina ngimwe da akijana kingimwe hui ndia hota kwaria kama akija neruo ngimwe akijoki hara guthimo akija ndukageri gupush nduhingukite Ura ni gupush ni kuga ate ndeci hari ni kunjira ranjira ndikahutie nda kana ndigatindike kana gupush ni kuga ate kwaje gupush ona na kiriari na kimiruri gutire aranjira gupush ni kuga ate tondu aranjira na githungu kogo na ndira understand gupush ni ndu no we ni uraigua kiundu no githingithia kira genda yakwa nie ndeke nguire nie undu ire iragera ku ni ta bara ya maumau peni ira ndiraigua ndire ndamigwe ngiteo riu ni akwirire haria mwana ariumira gutire mundu njirite nie ngikira na wathi guthimwo nduramoria niki maraguikia ciara reke ngwira abomination icio tutiaragia ndungioria kugia ate na no urumu no makurume kogo we uguikio ciara icio uguthogothanio ukanyange thi ugerengi nduramenya riu nie ndingiremwo guikara ward ngikara hakuya ndira thogothanio haha njikarange haha ngiwereke njikare haha ona monekana gaka gagiuka ngoni gukaroka uguo ri ngikara ndaro njoke ward ndi bado ga kamera kuma ndaika ni gukinya pushing ikiambiriria pushing you see is normal ni natural ukaga upende usipende ni ugo push riu ngirwa I hold do ma ndathie kuheo kana gutire kundu gwa kana kau kumira riu ni kwananga na tuyu na tu kire giothe manginyita manange mena yothe all side everywhere na ni wamea gutire shida no mundu athecetwo gutire riu ruo ruria rwe mwiri ucio
you are just numb. Ndũramenya kana wĩ mũndũ rĩngĩ, you don't know anything. Rĩrĩa kana kaumire ũguo kauma-rĩ niĩ ngĩringĩka. Ona ndiakonire ngĩringĩka. Rĩu the next day kĩndũ around 6 ngĩona 2 sisters moka nurses, ngĩona ũguo kĩũndũ ũguo makĩrana, ngĩigua makĩarĩria kũraihu, makĩrana nĩahingũria maitho nĩacoka. Mwana wa nĩariũka nĩahingũria maitho. Na nona ndiranyita nĩ ndũ icio marauga kũriũka na kũhingũria maitho nĩ kwanja. Nĩ tondũ ona gĩkuũ-rĩ we ũrathiĩte kwanja. Ona gĩkuũ kĩrokĩra kuona ndingĩciria ndeto cia gĩkuũ. Kumbe nĩ marauga nĩ ndĩrakuĩte. Na ndiramenya niĩ. Nĩguo mokire aya magipick the day shift. Then the whole day nindatindĩte kũigua nĩndenda gũthuguma na ndathiĩ gũtwarwo tondũ ndatwaragwo na wheelchair tondũ nĩ ũndũ wa ũguo mandinangĩtie na kũndiahota nginya walk. Ndatwarwo na wheelchair manyitire gũtirĩ mathuguma mareka atĩa marauma. Kumbe nasi ya otuko, okay, because of that condition ĩrĩa yakwa ya leukemia, blood yakwa ndĩkĩrotaga ona ũmũthĩ. Ndikoragwo na platelets. Itikoragwo ci strong. Koguo na nĩ ũkura mũno. Wega mũno. Na thakame yakwa nĩ maĩ biũ. Very watery. Rĩu nona I think nĩ ndableed. Na wagĩa mwana. I think nĩ ndableedire makĩrigwo bleeding ĩno mekũmĩka atĩa. Rĩu makĩoya gĩkotoni uru kĩigana piro ĩno magĩikia na kũu thĩinĩ. Gĩkotoni uru I think kĩrĩa kĩarĩ the biggest. Na ũyũ waikia ndanera yangĩ. Rĩu ndĩratinda kũigua gũthuguma, mathugumo nĩ maranjina biũ. No matirauma. Ngĩimba mwĩrĩ ngĩigana ũguo. Mwĩrĩ ũgĩtani blue. No niĩ ndirĩ na shughuli. Bado. Rĩu ũtukũ-rĩ nasi ũyũ nĩguo okire the next day. Agĩũka amakĩte. Akĩnjĩra ũhoro waku ti mũru. Kĩndũ ũrutĩtwo na kũu thĩinĩ ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra ũka. Akĩreka wheelchair. Akĩndindĩkana guoya akĩroraga all the signs. Rĩu kũrĩa gũgũtumĩtwo-rĩ ningĩ nĩguo ũko rĩngĩ. Ngai athia warutanie. Na ndithecetwo cindano ya ruo. Agĩikia rĩu agĩkururia gĩkotoni uru kĩu. Kĩothe akĩrute. Na mathuguma makĩmũgũtha. Agĩthambia ũthiũ. Maumire na ndiarĩ na control. They were a lot of relief. Ndiarĩ na control. Magĩthambia karumu kau gothe mageraga igũrũ rĩa kĩrĩa rĩa curtains. Gũtirĩ itathekwo Ngai. Igũrũ rĩa curtains. Ndamonaga ũguo nĩ matarĩ makwa ndonaga tarĩ maĩ maranyunyucĩrwo mũgũnda. Ngĩigua ndatuĩka relieved. Kumbe ngũimbaga nĩ ũndũ wa acid. Nĩngĩakuire definitely. Nĩngĩakuire. So even for a very long time nĩndaikarire itekũhota kũhold mathugumo. For a very long time. Very long time nĩndaikarire itekũhota kũhold. No ndeciria nĩ ũndũ wa kũgĩa mwana ndĩ mũnini. Ĩrĩa ĩtagwo fistula. Ndeciria nĩyo. Rĩu-rĩ rũgano rũu nĩ ndacokio mami agĩũka akĩndĩhĩra agĩkĩnjokia kwa cũcũ. Nĩagũkũgũrĩra nguo cia mwana. Nĩagũrĩte just 2 pairs. Na tũkĩinũka akĩnjũria kĩndũ kĩngĩ ũrani ngĩmwĩra ndirĩ mũrengeti. Harĩa ũkomaga. Ndirĩ mũrengeti. Kana rĩu athi na mwana. Akĩngũrĩra mũrengeti ũmwe. We niĩ ngĩona Ngai na maitho. Na rĩu tondũ ũramenyaga nginya mwana kũrĩa umagĩra rĩ kuongithia nĩ ũkũhota. Nĩ ndamba kuonio kũrĩa. Okay, nĩambire kũigwo kĩrĩa tondũ gaciarĩo ge 2.3. Karĩ kanyamũ kanini mũno na tondũ gathĩnagia. Nĩkaigirwo nursery for 7
7 days. Tondu gatindaga gakiararanda. Kanyamũ kanini mũno. By the way, kaumire kana nginya nĩ ũrona tu veins. Nĩ ũĩ gũtirĩ kĩndũ nakĩo ndarĩ nakĩo gĩa kũrĩa twarĩaga no food icio cia mathĩna ma gĩcagi. Iria mũndũ no ũrĩa kana wage. Nĩguo. No ũrĩa kana wage. So nĩ ndacokirio ngĩgũrwo mũrengeti ngĩona Ngai na maitho. Wĩna mũrengeti. Mũrengeti na akĩndehere nguo njerũ na iratũ. Rĩu nĩ watiga wĩkĩra iria. Rĩu ngĩthiĩ mũrengeti ũcio nĩguo ndaigire thĩinĩ wa ikonia rĩrĩa at least tũgĩkoma kũndũ kwĩna mũrengeti na kanaga gakwa. Nĩ karĩ na ngũ igĩrĩ gekĩra ĩmwe ũmũthĩ ngahũra ĩyo ĩngĩ rũciũ. Ũguo ona nape ciarĩ igĩrĩ. Kathũkia ũkahũra. Ũguo. Ũguo. Arafu nĩ wona gũkũ ndoka mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũranjĩra nginya ũrĩa mwana athambagio. After I think 1 week nĩ nderĩtwo anga gatigathambio nĩ ũndũ wa kamũkonyo kau. After 1 week nĩ ngĩthiĩ ngĩhiũhia maĩ ngĩikia kana ciana nĩ kagĩrĩirwo gũikara thĩ onako gathambio. Ndona niĩ handũ ndatigĩtie itherũka. Nĩ harĩ. Ndona Monica. Ndona. Mundu angĩkorwo mũkĩgu ũguo atĩ na nĩ normal human being. Ndoya kana ndaikia to ndathambagia my brothers ya nini nĩ maikaraga thĩ ũkamathambia. Ndwahagũkĩte handũ. Rĩu gaka ndagĩikia kambere. Ngĩrĩo nĩkĩ gataraikara thĩ. What's wrong with this boy? Nĩguo ndagatharire rĩngĩ ngĩona ta nĩ kanyua maĩ. Ngĩgathara. Ngĩmaka ningĩ rĩu twatũrire ũguo nĩ kĩmako nĩ gwĩka atĩa gũthoma kĩguo kĩhimbirania on my own. Na nona rĩu tondũ nĩ abomination ndingĩũria nginya anybody. Gũtirĩ mũndũ ona ingĩaria nake nginya cũcũ nginya my aunt. Ndeto cia mwana ũrekagwo. Kuongithia kuongithia rĩ I didn't ndiarĩ nyondo itiakĩte atĩ itiamerete before that. Onda tũranjũrĩti Ngai rĩu ngongithia mwana wakwa njigua ciana nĩciongithagio. Ndiamenyaga when you give birth nacio no iria no gwĩka atĩ. So my worry ĩyo ĩgĩthira ngĩambire kongithia mwana wakwa wega mũno. Gũtiarĩ na irio cia kũrĩa cia mwana. Ngĩmwongithia nginya 4 months. Ngĩthiĩ ngĩũria baba kana no ake mbeca ngũre kamũtu ga kũrugĩra mwana. Njogoo yetagwo njogoo no mũthĩ ĩrĩ okuo gakũrugĩra mwana ũcũrũ kĩnja ndũkae kũndeere ndeto ta icio. Na mũthenya ũrĩa ũrĩ njũria kĩũria ta kĩu rĩngĩ ngakũhũra mbara ũtarĩ wona. Mĩrũ mũtuaga ũ mũciari ndetĩkagĩra. Mwana waku nĩ ũmwĩte rĩtwa akũre o ũrĩa ũrĩ mwĩta. Nona kũrĩa nĩ maregire mwana gũkũ nakuo baba ndangĩtĩkĩra. Rĩu nĩ wĩte mwana waku rĩtwa akũre. Ũguo. Ngai. Wacokire kũrĩra gĩcagi ũke Nairobi ha? Okay, after that nĩ ndathire tũkĩambĩrĩria kwĩrana thĩna na my step mom to nĩ atecaga ciana ici citũ mũno. Nĩ amatecaga biũ. Na mami nĩ akoretwo kariu akoya ciana twĩ ciana 3. Nĩ akoretwo akoya ciana 3. Koguo at least we were left 3 of us. Anene. Aya nene. Akiuga tondu my sister ũrĩa warĩ thutha wakwa arĩ class 7 ambe arĩkie rĩu nĩgetha akĩmoe. Nĩ twakoretwo twambire gũburugana na my step mom to nĩ amaimaga irio. Niĩ nĩ ndĩrarĩa gwa cũcũ. We nĩ ũrarĩa gwa cũcũ wanyu. Rĩu magoka makanjĩra ũmũthĩ tũtinona gĩa kũrĩa na aroka matwarĩte mũgũnda wa-inĩ gũthiĩ kũrĩma. Mauma thukuru. Na matikũheo irio. Niĩ rĩu nĩ ndakorwo ngĩambĩrĩria kũingĩra nyũmba yake ngaiya waru ngaiya kĩngamarugĩra. Na njũria ngamwĩra niĩ ndũkanjũria ũrarega kũmahe irio nĩkĩ. Hau rĩu nĩ erire baba akĩya 24 hours ume kũu nyume mũciĩ wake. Na akiuga ndacoka ndamũkora kũu kũmũhũra mbara atarĩ ona. To nĩ ahũrangĩte maita maigana ona ndingĩetereire. Twahũragwo na nyaunyũ. Nĩ wamenyete auga nĩ auga. Rakĩrĩrĩ nĩ ndamenyete mami rĩu ena gwake. No gwake kwa mami ndioĩ nĩ hana no nĩ ndamenyaga nĩ na kũu Kinoru Stadium. But nĩ ndakĩoĩ my auntie. No na my auntie ũyũ wandwaraga kĩrĩa
wadwaraga thibitari ni akorwo twathamira na ku Miru Town Makutano ndamenya ndoi gwake koguo ngiuma nginengero kanuti kau ga 5 shillings ni my step mom kijira wayo 24 hours uthie tungo riu ngiuma na gathanduku ndari na gathanduku ka mbao na ndiari na kuburi koguo ngithecera kamuthegethu hau ona niki gatumaga ngona njage kwaga nginya katangari ngioha nako ti ndathecire kamuthegethu uguo ati hau akuburi no itheruka riria turario aria tiguo turi o haria ngiuma na gathanduku gakwa ka mbao we na mwana riu ngikinya kindu waini waingatwo mwana na ta meri igana ari ni athie yangete ari almost a year ngithie riu ngira my auntie akenyonia kwa mami akenjera omenya ndiwe kwa your mom no njiguaga wathie ugo behind the stadium muci wake uri o hau nduguthie muno nie reke ngwira ona gutige itheruka riri no guteithagia tondu mundu guthite kirimu na ni egukinya uri wa nduteithika ya bara na ndiwe ndirerirwo Gewalk, tari ohoro wa another 3 kilometers. Na kindu ki 7 uguo in the evening. Kithie ngiroraga mucie. Kuga ti guku. Ngiona mucie riu wina kiria kihingo ki barabara-ini. Ngiuga reke nyingire guku njurie. Na niĩ ngũkwĩra Monica nĩ njĩtĩkĩte kwĩ Ngai na gwĩciama na roho wa Ngai nĩ twaranaga naniĩ nĩguo tamaka ndaingĩra ũguo ndagũthagũtha mũrango nĩ mami wahingũrire we ngĩigua ndahurũka nake akĩmaka na akĩnoga o rĩmwe tondũ mami nĩ abangaga kũhika na ena kĩmũndũ gĩake na rĩu nani ndamumĩrĩra na gacũcũ kale ndĩramamĩtio atirĩrĩ woka gwetha mamu wanyu na kama mamu wanyu nĩ arabanga kũhika nĩ arabanga kũhika na mũndũ wake haha nĩona matiganĩte na baba arĩ o mũnini tondũ nĩona angĩkorwo rĩu thaa icio nĩ ndĩ about 14 years even ndikinyĩte 15 rĩ nĩona mami no mũnini I think she was about that also tondũ nake njigua anjiarĩte mũnini na rĩu mũndũ wake haha hana nĩ ndagũthagũtha na we nĩ woka na ithandũkũ rĩa mbaũ na kana yes na ithandũkũ rĩa mbaũ rĩingĩtwo na kamũthegethu hau nĩ niĩ ũcio mwĩba wega kĩu nĩ kĩmĩrũmũ rĩega kĩona ndora na kĩmako ndingĩona atukanĩrwo muthuri uria wake nake ngiona nĩ anjui nĩ akoretwo introduce niĩ kuria mami arutaga wĩra akenjira Consolata karibu ngĩingĩra na ithandũkũ rĩakwa ũguo kĩjeci ngĩiga hau metha-inĩ rĩa mbaũ ngĩiga hau nĩguo mami anjĩria mbaũ kenarĩo eka nyũmba gĩakĩte na kũu thutha karĩ kariko na karumu kangĩ nĩ ta Ngai wamwĩraga kwĩ mũndũ ũriumire nĩ Ngai nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩũka Ngai nĩ aharĩrĩirie kwarĩ riko na kũrĩa kwarĩ na karumu kĩnjĩra ingĩra hau nĩ ũrĩkomaga rĩu ngĩona ngĩhurũka ngĩikara hau na rĩu ngĩrwo nĩ ndĩthiaga every Friday kurora haria twatigana kuria my sister na my brother ngathi ngamatwarĩra irio tukagũrana gũkũ thoko ngamatwarĩra tondu makerugĩra for 1 week every Friday nĩ ndathiaga kumatwarĩra so kuma hau my sister arĩkia class 7 rĩ nake agĩũka ngĩtũmwo ngĩmagĩra othe my brother rĩu arĩ mũnini koguo magũka maingĩrĩte thukuru kũndũ kũngĩ mamu wanyu nĩ ekũhika nĩ ekũhika kanda ĩno nĩ gwĩtĩkĩra ciana ici ciake nĩ ekũhika na kanda nĩ gwĩtĩkĩra ciana no niĩ na niĩ rĩ o mũndũ ndiũĩ nĩkĩ ndigũkwĩra nĩ itherũka rĩngĩ kana nĩkĩ ngĩhũra mathabu makwa ngĩũria atĩrĩrĩ tondũ mami nĩ ahika na niĩ ndirĩ thukuru rĩ na andũ aya othe me thukuru nginya ciana cia mũndũ ũrĩa rĩ ithe ti niĩ ndĩrugaga ũrĩrugaga gũkũ na akahũra nguo ngiumĩria ngĩtheca nja ũkĩmenya ndingĩruga niĩ ũgĩtheca nja ngiuma ngĩthiĩ ũgĩthiĩ kũ ngĩthiĩ kwa my cousin kakomborete na kũu nĩ ũgũkua mwana ũgũmũtiga kũu mami anjĩrĩte mwana ũyũ rĩ ndigatinde ona kuga nĩ wakwa
no I think onake nĩ aconokaga gwĩtwo cũcũ at her age akĩnjĩra mwana tigana nake na ndikone mũkuanĩtie rĩngĩ tondũ ndamenyerete gwa gakuaga ona kana gakwa gakoretwo magũrũ mahana ũguo ndarutaga mawĩra mothe keha akĩnjĩra ndigakuone rĩngĩ na mwana ũcio ng'ong'o mwana ũyũ rĩ nĩ wakwa reke ndĩmarere rĩu ithe ndanjĩrire nĩ wake niĩ ndĩna shughuli cia gũkua mwana rĩu kana no itherũka rĩrĩa ndigĩtie kana no gwĩciria itareciria mwana ũcio nĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ nake wamũtigire kũu kiumĩria no gĩthiĩ rĩu rĩ rĩrĩa ahikire rĩ makinya na kũrĩa rĩ ũrĩa rĩu mami anjĩraga rĩ mũndũ ũcio nĩ aregire mwana ũcio waku mami nake akĩmũnyita akĩmũtwara kwa baba kwa my step mother kai mwana waku rĩu rĩrĩa ndaiguire mwana nĩ atwarwo gwa step mother ngĩmenya na tondũ ngwĩciragia nĩ ngwĩbanga ngĩamba kũmaka nona rĩu mũthuri nĩ arega mwana ũcio na mami nĩ ahikire gũtirĩ ũndũ angĩka ndegũcoka na thutha ũndũ ũrĩa mũhũthũ ithe ti mwana wakwa egwethera gwa gũthiĩ tondũ niĩ ndoĩ kũrĩa ndĩ rĩu nĩ ndakoretwo ndona kawĩra kwa insurance ngĩcaria kanyũmba na ihenya ngĩkombora kanyũmba ngĩgĩra mwana wakwa na nĩ twarĩire thĩna na mwana ũcio tondũ nĩ wona ndirĩ na mũirĩtu wa wĩra na nĩ I think my son karĩ 2 to 3 years karĩ 2 to 3 years rĩu ngĩkagĩra ngĩikara nako gathiĩ rũcinĩ rĩngĩ tũtirĩ na gĩa kũrĩa ngamwĩra umai ũgere kũrĩa kwa ng'ania wakora marugĩte cai makũhe no hĩndĩ ĩyo thukuru ciarĩ cia free koguo ndamwĩra ume athiĩ thukuru na niĩ nyume thiĩ wĩra oka mũthenya anjeterere ha mũrango-inĩ nginya hwaĩ-inĩ mwana wakwa nĩ arĩire thĩna mũno rĩngĩ ũtukũ ona ndirĩ na kĩndũ tũrarĩa tũgakoma tũtarĩte ũguo anyway rĩ njugaga kwĩ Ngai na ndĩuga ũguo ndorete kamera kwĩ Ngai mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera maũndũ maritũ na maũndũ ũtaramenya ndũkandauti kwĩ Ngai na ndũkandauti ciama twathire ũguo ndĩ kũu kwa insurance mũndũ ũngĩ agĩũka akĩnjĩra mũirĩtu tondũ nĩ nyonaga ũgĩtũcabu wega mũno rĩ rĩu kuu ũraruta wĩra wĩkĩ reception hau ehe nĩ mũno no kĩmĩrũ kĩrario koguo ndingĩaremwo kwĩra customer wĩ mwega kĩ karibu ndĩ reception Ngai no ahete ogothiĩ we karonekana ta kangĩgwo reception nĩguo o hamwe na mathĩna macio hau ti maheni mothe akĩnja mũirĩtu tondũ nĩ nyonaga ũgĩtũcabu na gĩtĩo rĩ na wonekaga ta wĩ kairĩtu kega rĩ nĩ ndĩrenda kũhingũra wĩra Nairobi na nĩwe ngwandĩka as a receptionist akorwo ndũramind ngĩmwĩra ndirĩ na thĩna akĩnjĩra nĩ ngũhingũra ngĩharĩria ngĩoya mwana wakwa ngĩmũtwara gwa cũcũ na tondũ my aunt nĩ arĩ kuo ngĩmera mũndigĩrwo na mwana ũyũ nĩ ndĩrathiĩ wĩra Nairobi muhe mĩeri 3 nginya 6 nĩ ngoka gwĩka atĩa kũmũgĩra okay makĩnjĩra atirĩ na thĩna ngĩcoka rĩu nĩ gweterera mũndũ ũyũ abange twĩke atĩa tũthiĩ no ona gũtirĩ communication ona ndoĩ kũrĩa ngoragwo ĩndĩ no tũyakwĩ gũka Nairobi rĩ nĩ ndarutwo nja nĩ ndathiĩ sales ya insurance rĩu warutwo harĩa reception mũndũ ũcio agoka akoria ndĩkuo akerwo ndirĩ kuo ndĩkuo ndarĩ kuo no na rĩu ũhoro ũcio ũgĩthira na agĩtuĩka frustrated one Saturday thaa 8 tumaga wĩra thaa 7 tukainũka ndarũgamĩte makutano na my friend handũ acinagwo ikwa yams tukigura gakwa gaitũ hau anga ga 50 cents tukĩrĩaga ngĩona Peugeot punjo iria cietagwo 504 no 404 nĩcio ciumaga Meru igĩũkaga Nairobi ngĩona nĩ yoka yarũgama mũndũ ũrĩa nĩ ima haya mũirĩtu mware ũguo mware kairĩtu ngwethete wiki ng'ima na nĩ ũmũthĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ Nairobi na ndigũcoka rĩngĩ nĩ wĩke atĩa
Akĩnjĩra nĩ ũigua ndakwĩra ndiracoka rĩngĩ. Ndathi kũhingũra wĩra ũrĩa ndekaga atĩa? Ndakwĩraga. Tũgwĩka atĩa? Ũkĩingĩra ngari. Na cabi ciene cia nyũmba ĩrĩa ngũkomborete. Na ndirĩ nguo ĩngĩ ya gũcenjia. Nĩ niĩ ũcio cui. Ngari-rĩ. Mwarĩ agĩikara thĩ. Ndagĩikara thĩ. Akĩhana ta ekũĩ nĩ arathiĩ Nairobi. Mwarĩ agĩikara na gakwa gake hau akĩrũmaga agĩthiaga. Agĩthiaga Nairobi. Thiĩte gũthiĩ niĩ ndirenda kũmenya. Tondũ nona mathĩna marĩa marĩ gũkũ marĩ maingĩ mũno. Nĩ maingĩ. Tondũ ndora gwitũ mũciĩ-rĩ, mami nĩ matiganire nani na mũthuri ũyũ makĩndega. They really rejected me. Koguo ndiarĩ na baba, ndiarĩ na mami, ndiarĩ na kũndũ ingĩathire. Ndũrĩ ũrĩ. Na ndĩna thĩna ũtahana thĩna. Angĩkorwo thĩna warĩ mũndũ, niĩ nĩ niĩ ndarĩ thĩna. Nĩguo. Ndathiaga, ndarĩaga ndona. Gũtirĩ kũbanga. Gũtirĩ kũbanga nĩ kũrĩa wona. Nyandĩkĩtwo 400 shillings na ngaciona mũico wa mweri. Nĩguo. Ndaciona njoke ndĩhe nyũmba 200. Ũtigwo na macio. Merĩ nĩ kĩ kĩu. Ũgathiĩ ũkagũra gakuota ga cukari ũgeka atĩa. Igĩkinya wiki ĩyo nĩ ciathira. Nĩ ciathira. Rĩu ndathiaga itũũra ngoria mũndũ kana no akĩhe irigũ therũkie. Rĩngĩ nĩ waheo irigũ kana mbembe cia mũtungo na ndirĩ na makara. Ndanarĩa mbembe cia mũtungo mũno itarĩ therũkie. Ona irigũ rĩu nĩ ũheirwo. No ndũrĩ na gĩa kũruga. Ndũrĩ na gĩa kũruga nĩ ũkũrarĩra. Na ira nĩ ũrararĩire. Ũkameinya ũguo. Ũkarĩa irigũ rĩu rĩrĩa noguo rĩhana rĩtarĩ iruge. Na mbembe icio cia mũtungo nderaga mũndũ akorwo nĩ araenga mwĩra ndũkahe nyũmũ mũno ũwe soft. Kamĩrĩa ngakoma. Rĩu nĩ ũgũkinya Nairobi. Nĩ ndakinya Nairobi na twakinya ũtukũ. Ũtukũ mũno. Agĩkombora nyũmba Ngara kwarĩ na hoteli. Agĩkombora rumu 2 yakwa na yake. The next day rĩ akĩnjĩra akĩgũthagũtha mũrango akĩnjĩra ũtigo wĩ toro na ndũkoime gũkũ ndathiĩ gwetha wabici. Agĩthiĩ Nyakeo House River Road agĩetha wabici. Agĩcoka hwaĩ-inĩ akĩnjĩra nĩ nyonire wabici rũciũ nĩ tũgatwarana ngakuonie kĩ? Wabici. Agĩthiĩ akĩndwara akĩnyonia wabici. Tũgĩikara ngakĩnyonia Nairobi akĩnyonia ndauma Ngara ndakinya harĩa HOTC nĩ ũrona Nyakeo House. Yes. Ũkaumĩra haha ũgathiĩ wabici. Kana woka na namba kwarĩ na namba 6 na namba 9 kana woka mwena ũyũ ũngĩ wa Odeon ũkaumĩra Odeon ũgathiĩ straight to Nyakeo House. Rĩu niĩ rĩrĩa ndonaga raithi-inĩ ya HOTC tondũ nĩ nguona Nyakeo House ndio wa HOTC na thiĩ ndorete Nyakeo House itekũrora nginya nĩ andũ arĩkũ tũrahĩtũkana nao nĩ ndĩragũtha ngĩhĩtũka ndorete Nyakeo House ndikae kũra. Nairobi nĩ twerĩtwo na andũ nĩ moraga. Koguo niĩ ndendaga HOTC ona ngĩra makanga njiga hau hapo kauma nĩ ta roboti ngagarũrũka ngathiĩ Nyakeo House. Nyakeo House ndũkore. Rĩu ndikore. Na Nairobi mũndũ nĩ oraga na no ũragwo. Koguo guoya ũrĩa ndĩ naguo rĩ nĩ mũnene. Rĩu ngathiĩ ngatinda hau mũthuri ũcio agathiĩ nake mawĩra make. Gũkũ twekaga wĩra wa kũrenti nyũmba. Nĩ wega wa real estate. Na no kũndutaga nginya ũmũthĩ. Ndũkũnindi capital. Gũkomborithĩria andũ manyũmba rĩ ndũkũnindi capital. Rĩu nĩ athiaga agacaria kĩ ũguo. Twagĩikara na mũthuri ũyũ thutha wa mĩeri 3 nĩ acokire agĩtuĩka atĩrĩ akĩona ndegũikara na gaka kairĩtu ũguo tũhũ. Agĩka atĩa? Akĩmenya nĩ egũkoma nako. Kairĩtu gaka. Na akoraga ndakatire ndarĩ kainũke mĩrũ. Agabute. Maũndũ nĩ maya. Merĩ. Ũkome nake kana ũbutwo. Nyite njĩra thece nja. Wewe nĩ ũgũtheca nja. Wathurire kĩ? Gũkomwo nani. Na tondũ yakomwo nani ndinyuĩte nginya kabeno. Atĩ? Nginya panado. Ndũkũgĩa. Ndakomwo nani ũguo. Na niĩ ndi andũ arĩa nacara rĩa mfate ona ũngĩngeithia ha ikoni. Nĩnda. Halo. Ndiĩ ndacaria mwana thikũ 2. Nĩ rĩmwe. Atĩ ha ikoni.
agatonya uguo no igua ndathi na muthiri ndinywete nginya panado kana cafe no kana kofita ira cia tene cietwo kofita atire ndagianda ngai oteithiru yake mwana wake ni akuruga riu ndagianda ri muthuri meri ingi 3 igithira ndina 3 months ri ndamuria kana no ndute mwana ngijira ndari na mbeca cia kuruta no na ndio about 17 years kayora ciande na miaka mingi ona kibande ndire ndio roya ona kibande ndioete no uri ungi gicagi 18 years na mwana uri ungi gicagi gicagi kai riu ri akejera ndari na mbeca okay agicoka akingombera kanyumba isiri 1 bedroom riu ndiagituika mutumia wake riu tondu togu arainuka muikaraga nake riu turaikara nake nari na mutumia agicoka akirira mutumia agirira mutumia kuria guka mutumia wake mutumia agioka agitukora office donete die tari na en tondu mutumia nioka ya gukora na kahu keigua hello dear amwitaga dear kiuria kai metanaga dear ni wera rito iritu rito hau ritwara atikaga ukiandikira maundu marwa ati dear koni na nenda hari igua rege kigwetwo na areta muthuri u dear mutumia ni weta muthuri hai dear okay ikaraka hando nyambe thikiriri icio ndeto agioka na kana gakao kanini kari kerutanie mutumia akijira we muiritu ngukugutha we ngukuhura mbara utari wona we ngiukiriria giti ngirugama hara ikare thi oka na mbara anda yokugeithia ndaikaraga kona-ini njikare hara ndikagutho njikarite thi agikara thi hau akioria muthuri ndia oguo niguo wonire unjike we to ni amenya wiwa niona na ndeciria nĩ eritwo tondu muthuri ũyũ nĩ arĩtie na sister yake niĩ ngĩkira ngĩigua muthuri amwĩra ndũkambĩrĩrie ndeto ta icio ũtige kwenda kwambĩrĩria ndeto ta icio tũgĩkĩra office nginya kĩndũ thaa 2 tũkiuma kana karia kaorĩ nĩ ngĩona ndĩnyitĩrĩre kana gaka twendane nako arege gukoma ngome tondu ndiũĩ ũhoro wa ndia na muthuri wake kurithia atia riu nginyita kana guoko tuki walk behind them na kana gakinyenda muno tugithie tukiria hoteli tukiingira matatu ndiringira nao muri inyuothe ndiroria kiuria tondu nguthie ku na ndire nginya ciringi ya mundu muhuko na matina njera theca nja ngiingira tugithie Isiri o nyumba iria ngirwo nduta cia indo ciakwa bedroom ngiruta na ihenya muno ngiiga metha-ini mutumia agithondeka uriri magikoma na ithuĩ tugikoma mattress-ini na kana kariku gaka kuma hau ngihana ta ndina my father and my mother tondu riu ti muthuri waku ti muthuri na ndirenda ndeto ciake ona ndiramurora ona ndiramurora ndokera rucini ngamarugira cai mutumia uyu ni agukuruma kana ki kana kurore uru eke ngwire ndakwira kwi ciama cia Ngai na ndakwira urimu ucio ndari naguo ndetaga Ngai no urimu akanjigua ndamwirie hinga mutumia uyu kanua toria wahingire cimba iria cia Danieli ndakanjurie kiuria ndakanjurie ki ni arakurora kona gaka no kairitu kanini gataramenya uria kurathie na ndimucavire ndirahura nguo ciake ndireka atia ndirahura cia muthuri ndiramahurira rangi we na mwatua guthi wira muguthi hamwe inyuothe marathie ni ndiratigwo na mwana ni ugutigwo mucii na mwana niguo ndathire wikinya handu gwituika ni tuguthama nigetha mare ciana ici ingi ciao mari na ciana ingi matigite Miru tugithama tugithie Kimathi Estate na ni urihagwo mwico wa mweri aca gutire kindu ndirari na ndirenda kurihwo nyone tu wa gukomana gwa kuria tire kindu kingi ndiretha tondu Miru ndingicoka
ndirĩ na gwa gũcoka gwikinya andu nginya kibande ndoire na ritwa ria muthuri uyu baba baba wanyu no indi ogutiari na mabu marite angare ni muthuri mukuru ndari mukuru no niakinyitie tondu riu ndi kindu iyo miaka 18 ri niari kindu 40 okay tiguo no ucio ni mundu ungituika baba wanyu ndoire na ritwa aririe na andu amakandara akimera mae kibande ndo ndwetagio ndeto nyingi riu wetanirio nake ngiandikwo ritwa riake no baba baadaye nindacokire gucenjia ndacoire affidavit na kingi cenjia to my father's name riu nindaikarire nao ngikinya wa kuheo mwana na mutumia uyu nie akinyenda muno tukiendana by the way we became best friends and me I served her ngithie down completely ngianjust to nothing ndamenyaga ndarega kwa just riu ni nguona thina ngianjust to nothing I was ona okanguthukira ona njira atia ngutengera thiete gwika gwa njira so akiona I think I am harmless na muthuri we niona ndirenda nginya twaranirie riu kuma mutumia akioka mutionana ona ngeithi cia muthuri ucio ndiendaga waciendaga aca ndokagira rucini ngathie ngamathambiria ngari ngahura iratu rangi ngamarugira ngatigwo mucii na ciana riu ciana ni ciokire nyingi na ciana igioka tukiendana muno nacio riu maugaga manjitaga thia older sister kuma hau ri ndagiire mwana na mwana na kindu mwaka umwe ri ngiaria na mutumia uyu wagira o kuu na magigutungata ingitwara mwana hospital yari cesarean ngiko cesarean ne cesarean cia mwana itire na formality weko cesarean ni watumwo na warutwo riri nigetha ungioke hau ikare thi na cesarean oye ugikombe gya ucuru unyuage ungenake akomio aingire hau atumwo tire ndeto ingi atire aca mana ruo rwaku kahonere na kugunja matatu guthonganira uraga thonga na gutire nginya urire wa gukoma tigo uguo na cesarean haku riu ni uikare thi giti-ini ni ukumenya uria gwibanga koguo na thiku igithira ithatu ni ndaugite nyinuke so ndacokaga guka kurutwo ni ria twarutagwo ndigi baadaye na tugithie tugikara mwana mutumia uyu ni agukurora waheo mwana no riu ni ndirerora no urandora no na shughuli nani no irio ni ugutigirwo irio riu tutirakire o iria irarugo mucii gutire na thina o iria irarugo no cio ndiraria gutire special treatment ati uthondekerwo ati gacai gako kwa ngandu hakuna ni ukwibanga ria kiria kirari okorwo ndi githeri tigo guo iciarithitie hau ni ukumenya no uraciarira kwende ona ni favor ore kuongira muthece nja gaikoni shuhali so ngikara mwana akinya mwaka umwe ri ngiaria na mutumia uyu ngimwana ndirenda kura ndirenda gwika atia kura indi oni maumaga nani magathi kawira mari nako hau Njogoo Road ngiona muiritu ndamenyete twi Miru ngimwira Rusi ndirenda kuma guku uikaraga kwa kijaji kana Dandora ngimuri ngiuka Dandora no ukie toro akinjira kimwa ndirenda kuma guku tondu guku ri ni ndire mendi ndire ndirare wa mushara edo ni ndare na tukuo tatutatu uguo na no amaya inde tutiongithagia ciana na style ati thiku ici ati murwe ati twarutagira nyondo achwa haha iguru ikagwa riu ngui icio ciothe ri ciari nyinamu ikinyete ha riu nyondo ndirongithia nginya bara ngithie na bara ogwe cuhite toguo tondu urongithirie mwana chwa oya riu ngui iyo igakoroka igathie riu nginya urathie ukiongithia bara nyondo egwite uguo na nduri na kindu kingi gya gwikira nda gi t-shirt au ndekira thiini ni mandekereirie biu matire na wera wakwa no ni ndahoyaga muno reke ngwire ona mundu amwe Ngai no amuiguaga ni ndariragira Ngai muno kamura show me the way nyonia tu uri ngiuma kundu guku ndiui nona riu nituona na mwire tu ndakiui na kinjire ngioka Dandora ari arutaga KPCU kinjira ndungirigwo oya ngari cia Dandora uke KPCU good kira mwire mutumia ni ndirigwa tangura akinjira ati ure ngimwira
ndeto icio ngitigira hau no onake mutumia na thini ni arakena tondu riri ndoe mutumia uyu waigirwo muiritu waigirwo aha ni waki thutha-ini thutha wa horo ri koguo na ngi support ure okay ngikira one morning kiuma tu magithie na ni kwari na muiritu wa wira ngipaki kaetinda tuko tuigana ngithie mwana ndatigo ku ni waku ni wa ithe ni wa ithe ni ndamukua athie nake ku na nandikiwe kuria ndirathi ona ngikorwo no njurio mwana uria njagirwo guteithia ri ithe ti uria ndateire na kuria Meru ni uria wi Meru uyu na ithe haha ngiumeria ngithie KPCU ngirohe Lucy inukire o Monday ndari guku ati ni uthie ku na ndire nginya bus ya gucoka kana guthi kundu kungi ati ni inukire o Monday woi ngikara hau ndi mumakui no anga ona ndamaka andu matimenyaga ndi mumaku no makite ndireta na iguru mwiretu akiumania na kuu na kiherere giake akija we mugeni wa Lucy ngimwira Lucy ni inukire no tuikaraga broti imwe nake na ni atigete cabi gwakwa kai gwe kiama kingi ukwendaga ni kiu ni kio niki kingi mungeta kiama gutire muroraga ciama nene ati na moriru ati iria rituike njira wapi kiu ni kio akijira njeterera ngikara the kahiga-ini kuma ngatha 4 nginya wa-ini ndimweterere kuma thaa 4 cia rucini nginya wa-ini 5 ndiraya nginya niriona ndirarigua aca weterere ngimweterera tukiginuka nake ngagithia akiruta cabi cia nyumba ya Lucy agikate kune ndrona kiu ni kiama Monica tondu riri mundu uyu ona ndanjui na ni akwihokera cabi ciene okakunengera cabi ciene na ndekwiritwo ku mugeni uroka kiu ti kiama ni kiama muroraga ngai na ciama iriku inyui ciama iriku ngikara Lucy agiuka the next day akijaia ni urokire agikora ndimuhurire nguo ngiri nyumba ni very clean tugikaranga na Lucy there is another lady warutaga Nyayo House ndamwe wa Meru ngira Lucy tanjirira uria nguthi Nyayo House akinjirira ngioya Kenya basi ndandora nginya GPO ngithie ngicaria ucio nake ngimenya riu ndina connection cigana riu ngimenya ninguka Nairobi gucaria wira ndo irokaga rucini ngacaria wira ngira that lady ndeithagia na bus fare ngoka once kana twice gucaria wira Nairobi akijira ni sawa ona Lucy ni arahe anga yari shilingi kana ni 50 shillings ni 50 bob no 50 bob ni nyingi thumuni 50 cents kana shilingi imwe riu ndoka na Kenya basi gikanjiga ngambiria guthio kahora ngirora KICC ndikae kura Nairobi ndona KICC ni rora ngacoka mwena ucio ngacoka mwena ucio ndikae kura na no ndiracaria wira ndiathie matuka-ini muriega na tafuta kazi kazi gani yoyote tondu na ritwa ria githungu ndiui ona githweri kiu no gia gutumanio guo ugacanganya kwende maririe Kimeru kazi gani yoyote hata ya kuosha yoyote ngithiururuka thaa 7 cia kinya ri nindakoretwo riu ndamenya Jivanji ndacaria wira ndagari ngathi gukoma Jivanji njetere thaa 8 njoke gwikatia gucaria wira kuria Jivanji na kwa andu matikumaga uguo mariaga chips ange ni mara chips na sausage ange chips na nguku na ni wewe hote njukire ku ringi ona wa-ini ndinaria riu ni ndaumira tu kundu andu urona nguku kacha ma sausage anga ma chip andu mararia na fujo kai na ndirakwira horo wa ma ndakamaga uguo ndikamone no ni ndahoyaga uguo ndakoma uguo na ngwita Ngai hau ngamwira muthenya uria ukandeithia nume chips we Ngai kihoti kia mothe
nyone numete chips uguo ngakugocithia ngai nä andeithirie ngä gora chips we one day boyo ndamä rä ire atä a ndä må kenu twä kithianga å guo nä å kuona wä ra Ronald Ngara Street ngä kora salon yarä ho ngä ingä ra habari zenu mzuri natafuta kazi gani yoyote okay yoyote mutumia ucio etagwa Helen akindora akija yoyote uko na kosi yoyote ngimwira sina keti hapo ikara thi agita salon ire etagwo aria mari Nairobi those days it was the leading salon yetagwa Beauty Boutique mari na branches Ronald Ngara Street mari na Kenyari mari na Bruce House na Westlands niona akijiri karathi na yao nito ni mutumia wari Munjamaika no waikitio ni Mugikuyu wetagwo Kanja ndai karathi ri the manager ri uria wa manager gari Munjamaika agioka mukuigua na ruga ngiona makiaria makindoraga na uyu ungi ngorire reception makandora kege nyito ni wasiwasi ngiuria niki aya maradora magithekaga ngirigo kayari ki kai muthuri wakwa uria ndirorire atumanite agioka Helen akija njo kuja akijira atiri Mrs. Igaro aroiga atiriri you have a very beautiful face reke tukuige mwena wa beauty nimekaga beauty muno tukuige mwena wa beauty na flowers woni uri uribangaga mahua no uri thondekaga mahua no na mahua maya andu maheagwa ngangi tungi heart uyu kumathondeka ngiharoroka kuu guthondeka mahua macio niyo no kinyamu kiho ukoya na tupini ugathecera mahua ugatheca ngicoka ngiambiria kuruta wira wa salon na beauty na pedicure akindeto icio mundu oka kwanja wa facial no mwake ngetirwo facial wone mone face ino ri mone face ino etwikite o ni undu wa ithui no igwo mathina maria ndi namo no hana na face yakwa no irathi kuonanio actually ndinginya mbica cigana ona makinya gwa ku advertise facial meka nini mekagira ngatheti-ini makinya gwa ku advertise nguo ciao nini mekagira ngatheti-ini twikire model twikire model ota itheru andambira kuona kaini kamu gakwa ni twanyitana na another lady twera na before tutanyitanite nona riu anita kothi ndiraturi no koguo ndire na mushara ni ka allowance na ndiota guthia Dandora so tukinyitana na another lady akijira emurata wakwa koragwa haha Muthurwa twonainirie nake oku ukango introduce nake orarage Muthurwa wake kwa Jerry Jerry ni ari na ciana igire makomaga oriri ena kanyumba kaigana ta carpet ino Muthurwa ya makomaga oriri kanyumba karia urahingura murango ugakomera oriri na ena ga sofa set kamwe kanini tu riu Jerry akijire uri ikaraga thi gati-ini kariku ni ori komaga au ni ori komaga riu ni ndoya karithu ngehumbira hau nginya rucini wakia ukira ugathie Muthurwa tu ngokira ngethamba Muthurwa bathroom ciarĩ nja ona riu ni njui cie nja tondu nika Muthurwa gaka kathukanu muno keha market wakurima market riu wathie nginya murango nduri na kiria uraigirira murango uguo githamba murango ucio ni uguire ni gwethamba na wena mathabuni ukumania na murango kaoya murango kauigirira ringi njaga na kuri arume kundu guku na ndaike we ni ndaike moreka ta urathara murango ucio na ihenya na no ukugwithio ni ruhuo no urigwa riu mundu ethambaga ta manuthu uthiite wethambaga na wasiwasi riu ngathie wira ngoka waini ngaikara gati-ini kau ngicoka ngiona kamushara ngigura ka mattress riu ka mattress ndaigaga rungu rwa uriri wa Jerry
na tugatheka muno tukerana riu twina double decker guthana kuu kuu rungu twina double decker ino ni double decker na ndari muiganire muno ni twathire ugo ngicoka riu tukinyitana na that lady ucio wanyonie kwa Jerry tuikombora nyumba Uruma just a single room onake ni ari na ciana igiri na riu niona bado ndigirite mwana uria wa Meru ona uyu ungi aturaga gwa ithe gwa ithe ngiuma hau twakombora Uruma tukiona tugithie gucerera another lady wikara Githurai 44 tugikora Githurai 44 ri nyumba ciena raithi gukira Huruma na ni nene tukiona no tuoye double room na hote kugira mwana uyu wi gwa ithe tukiuga twambe tugire uyu wi gwa ithe to niona atigitwo kundu ti conducive na niko kanini riu ni twathire ndamatigite buruburu na tugikombora nyumba kuu 44 double room ngithie riu kumacaria buruburu ngiro ni mathamire ngiamba kumaka mwana wakwa ngumurutako ngimoria mathamire magithie ku njirani ucio akinjira ndirigwa mathire Junja Road Estate Junja Road Estate ya murango kubwa nita nyumba 500 o ara ngukura ni ndigeti therukari ugithie ndathi kumetha na curtains ni njui curtains citura cihanaga iwathi gucietha ndathi gwetha nyumba 500 ndathi gwetha curtains Ngai ni atwaranaga na kirimu giake o wega no wacionire curtain ni ndiathire nyumba makiria maithatu utamionete ngiona curtain uga ni kuguku ngira ani aya ni kuguku tukihura ngengere mutumia akiuma nyitete kana gaku haya ni akaroraga wega ni akaroraga no ni kaguthie tukari na kironda na ndingimutuira tondu ona ni ri ni ona situation ni ona mutumia ucio ari handu aceke agiuka ngimwira twatumwo ni ithe wa mwana no mwakoceria story riu muthuriwe ni wa watwirira guku akinjira wina makonso wina ma ngimwira ndamenya atia ndamenya kuria mwathamire atia wina ma ndikae guka kuonio thina ngimwira tondu ugire mwana uyu ndukamuona ringi ngimwira akiri o wanjirira ndio ndini no ndi imagine muthuri ucio no umirire anytime akugaruruke ajingatithie ngiuma nyauku ne mwana akinjira okay akorwo ni ugo nyita mwana ndore mwana ucio ngamunyitari kinyita kana nako gagiuka kakimbiria agikate ni ukuneo nguo akinjira reke ngurere nguo ngimwira ire kidogo re nguo nini tu ndio ndirenda tume na ihenya ature agiturere nguo kidogo na paper bag akinjuria baby coat ngimwani ngagira rucio ndirenda nginya njurie ciuria nyingi toima nyumba eo twaurire kona tugicoka na ku St Teresa tugikurukira ku na maguru tukiumirira Muthaiga police station tontu etigagira muthuri uyu oke atukore nginya stage andunye mwana riu tugithie Githurai mukiambia maisha tukiambia maisha na nindira ruta wira salon ningiire favor ni mandutire maundu maingi ni unyitire ni ndatwaro nginya ni ndarutwo hau riu ndatwaro Westlands ona kaundu karia gaku ni ndatwaro Westlands wanyita watwaro wega muno maundu mothe ndathondeka nginya facial ndongitikia kwi maundu ranyita na ihenya wega na ihenya muno no kwi mange maingi ndanyita na ihenya riu anga hau nio ndakuukire hau nio ndoke hau nio wagurumukeire hau nio ndatherukire biu ngimenya no mwaka riu nio ndatherukire mwisho ngitwaro Westlands ndatwaro Westlands ngigia na lot of favor ngicemana na mutumia wetagwo Jennifer Moi muiritu wa Moi nikuo kaga guthondekwo no kakauga nataka ile Meru nataka ile Meru ngamuthondeka facial ngamuthondeka ndwara ngamuthondeka cia maguru agatiga nyumba kindu ni aheaga tuge we indi ongiaheirwo ciringi 100 ri kana meriri nyumba ni ona turari 400 wahewa 200
kana igana kana nginya 50 ni shopping 50 ndekaga shopping Ibrahim's ngathie ngwite nayo 50 shillings ndekaga shopping indo ciothe etondo tu indo ni 50 cents 1 cent sijui what kugura macukari ugure michere ugure kila kitu ukiingira Kenya basi ona ndurahutika ora wekite shopping urutaga wira Westlands urutaga Westlands Mira reke twambe turugamie rugano rurwa. It's part 1 of the story. Nwaigua haria Koni aumite na Koni ngurie mutumia uyu wagireire muthuriwe mwana ri mwana coka gucamania thutha-ini woya mwana nindamethire you see andu acio ndimoyaga tari my savior kure mundu andu gukure Nairobi ri ni tiga ni undu nindacokire kure andu ingi Nairobi no kego mundu araria na matharau aturaga ugite ni atwara andu Nairobi kai Nairobi ye yake mundu akariganirwo ni tiga ni undu andu acio mandeire Nairobi ri ni wona ingia kwiriire Miru ndungire ho thaici ona muthe twaragia nake she is my friend ona ngienda kaundu ona ringi ni akunjira njikiria ranji ndakwa ndi na ngiri ciakwa ithano ngamuikiria uri itare ndenda communication yake ni muthuri wake ngoro yakwa ni yaumire na ndiendaga uhoro wake na ndire nda communicate nake but mutumia you communicate we communicate even today wow even ciana ciao we communicate nice okay ndenda turugamirie rugano ruru haha mwiroreri but mambo bado ndagwerire ni rugano ruraihu muno koguo rugano ruru tukurugayania in parts na wetekere tukinyerie part 1 haha but don't miss part 2 of this story. Kana Koni ni ahikete ihiko igire igathira ciathirire niki na rugano ruria arenda gukwira rwa muiritu wake oragirwo ni boyfriend because ya we uri thini wa toxic relationship. So twetekerie tuninire part 1 of this story here no ni waigua we ugite kana na njira ya kunyitwo Koni wena what message to that girl 2021 ena ihu ale thugunda ingiona ngiri cigana ona aria angi me less than 20 atiate ciana kunyitwo kuripo kana kugia nda ciathirire inde yakwa no ituraga inyita maturaga manyitagwe twana twingi muno twina ciana uri ngira kairetu kau umuthi ndukae kwihagira bata tondu ni undu ucio ni wahanika gutiri undu ungika okay society ni guguthura no angiko undu ucio ni wahanika ndukaneyurage na ndugathi kuruta mwana tondu atumia ingi umuthi magite ciana ni undu wa mitugo iyo ni wagia nda weciria kwamba kuruta kana ndukae guconoka ni undu wa society na ndirauga ni andu mathie marute magienda maeciana macio ni maundu meri andu memenyerere tondu muthi kwina maundu maingi muno ma kwimenyerera mundu ndakagienda mundu emenyerere ndakagienda atabangite uria kurera mwana ucio tondu thiko ici wagia mwana we mutumia we kairetu ni wakugieka nake ni waku nikio wonaga nginya cokora gutire cokora mundurume okoragwo na mwana ngongo nikio wonaga nginya aya okas gutire muhuka mundurume okoragwo na mwana ngongo ona thoko ndungiona mundurume orendia na kana gake no atumia no makorwo na twana ngongo koguo first and foremost andu memenyere kugia ciana ovyo tondu thiko ici ni kwagire na mipangirio mingi na mundu ndagathie tuone mundurume wecirio riu ni orahikia ati ugienda ya mundu ucio tambete kubanga we mwana ucio mundurume wangikurega ri ungika atia ni wona tondu atumia ingi ona Facebook maraigira in my DM ndina mwana ndire na gya kuria ndina mwana gwikatia ni ingi muno muoni kama ena thina twana tutu tunini twina thina na arafu riri ringi ni maciarire matwarira aciari yao no angikorwo ni unyititwo kiahinya ukagia mwana ucio ndugathure mwana nduka victimize mwana ndukenyarare we rugama tu udore mwiroreri Ngai ni arugamire nani na Ngai ndarugamaga na mundu utarugamite true no mwaka urugame Ngai awokaga na generals mundu ngiota kurwa bara tondu rira wagia mwana we kana iyo ni bara
na no ũgeririe kũmĩrũha na ti na ũũgĩ waku ĩndĩyo wĩyũmĩrĩrie na wĩtĩkie Ngai na ũrege kũgĩa na marakara tondũ ũndũ ũcio ti mũndũ gũtwarire no tuge nĩ ngoma no tuge nĩ kũrĩpwo no twĩte ũndũ ũcio marĩtwa mothe no nĩ ũgĩire mwana through rape nĩ ũnyitirwo kĩa hinya nĩ kwĩĩtĩkĩra na ndũkanetĩkĩre mũndũ akũ victimize kana makũrume kana makwĩre atĩ mwana nĩ waku mwana waku niwe ugire is 40 years now. He's now over 40 years. Over 40 years. A tall son, over 40 feet, over 6 feet. 6 feet. Very tall. Mweru tawe. Ti mweru. Ciana itigitwa ciaragwo nĩ andũ erĩ. But muri ndugune na actually ciana ciakwa tiga rĩu the 2 daughters. My last marriage acio nĩo meruhire. Acio angĩ gũtirĩ. Ina kugaka wageire waithe uyu ona kwa gatieruhire. How old? Koragirwo ge 2016. Niwe woragirwo. Aha. Okay. Nitugukinya hau. Haya, no ni aumire o eithe. Na ti ucio wiki, ndiwe niki kiagire family-inĩ iyo. Tondu muthuri ucio ari na ciana 8. Na ciothe ni ciakuire. All the 8 children. Okay, nĩ njiguĩte andũ makiuga atĩ akuire tondũ ndagĩire na mũthuri wene. No ciana ciake nĩ ciakuire nginya mwana warĩ wa mũtumia ũngĩ. Ciothe. Watũraga Amerika nĩ akuire. Na nginya cia mũtumia ũyũ mũciĩ nĩ ciakuire. Igĩtigara airĩtu erĩ tu. No matigarĩte. No matigarĩte. We, okay. Haya, nĩtũgũkinya hau. Mwĩroreri reke twĩtũrũgamie part 1 haha. Ino ni metha ya Kagoni turi na Connie Gatwiri, but don't miss the part 2 toigwe hiko ciake ciathirire atia na horo wa mwana uyu wake aragwete woragirwo. Kugureke tobe turugamire hau, njitagwo Monica Kagoni.